One. Ehe, ndagĩtarĩ ta tũthomere ĩrĩa ya mũico. Ndagĩtarĩ, eha. Ĩ haha, thomera o haha, o hau ũrĩ, microphone-inĩ ĩyo, ĩguo tofauti. 07 0 0733 340101. Kamwana no iguo tofauti ya 3 3 na 3 3. Ũrehe kũringana. Umĩte kũ? Atĩrĩrĩ. Ũrenda tuge tũrĩ a taũni na tũrĩ a gĩcagi ithuĩ? Oh, by the way, ũranjĩrire wĩ mũ village. Niĩ nĩ wa kũrĩa Gatanga kũndũ gwĩtagwo mĩthandũkũ-inĩ. Na rwĩmbo wa igumo nĩ rwĩtĩtio na njĩra nene mũno. Na nĩ mwageithio nĩ mwanĩki wa Dania kuma kũrĩa Nyathũ na akanjĩra tuko mitamboni sana. Mũndũ ũgwĩtwo OCPD Kariũki Njenga. Akanjĩra mĩtambo-inĩ mũno. Nĩmũgeithĩrie kamwana wa Jane na Rwathi, Wangarĩ na mũndũ ũgwĩtwo Stacy. Mũndũ ũgwĩtwo PK wa Msoro ona ũrĩa arauga. Thoma. Tigana na PK. Rĩu nĩkĩ mwanjia mbara? Nona nĩ thaa cigana? Nĩ thaa 7. Nĩkĩ mwambia rĩu ũrarakara atĩ tondũ nĩ ageithia Stacy? Ĩhĩ, ona ndirakarĩte. Kwanja araiga atĩ when I grow up I want to be like Stacy wa digital. Ĩrame hau nĩho hatũma ũkachi. Mũndũ He mũndũ ũngĩ ũrakorio kũmũkĩra. Wangarĩ nĩetĩkĩtie. Ona ti ũguo. Hata hujali nani anataka kukua kama wewe. Wewe unasema asanti tu. Oh, hapo ndio kihiko. PK wa Msoni we no. Shifura. Oh, kaiga to thank. We to thank. Thank. Oi, ithuĩ tũtirĩ ma model, gũtirĩ andũ tũgu ngai nginya kamwana. Rĩu rĩ, Gũtirĩ mũndũ wendaga akũra akahana ta kamwana. Rĩu rĩ, kĩrĩa mekĩte rĩ, aingĩ nĩo silent followers. Me gũkũ ta rĩu nĩ njũĩ meteire moyane namba mahũre. No rĩu no tara atĩ Wangarĩ role model yaku. Kaĩ hau nĩ no Ngai woma. Tũgĩcokereria 0702966122 kana 0702966126 kana 0733 340101 tũke ũtwĩtie request na ithuĩ tũkũnengereria gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ. O muthenya wa Sunday Nibs Technical College tukuihuragira itari. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, nĩ Alan Njenga kuma Nibs Technical College. Gĩthomo nĩ cabi kana bungũro ĩtarĩ mũrango ĩtangĩhingũra mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ. Mũndũ arĩ mũnini arĩ na mweke wa kwĩharĩrĩria mũtũrĩre wake wa matukũ megũka kũhĩtũkĩra gũtua matua makinyanĩru. Ithuĩ Nibs Technical College nĩ tũgũgũteithia gũtua matua marũmu guoka nĩ gũcagũra kothi ĩrĩa ĩkwagĩrĩire. Tũrĩ na kothi cia certificate na diploma ta catering and hotel management, international hospitality management, food and beverage production, sales and service, international tours and travel. Tũrĩ na arutani marĩ na experience nene, both academic na industry experience, ĩrĩa ĩtũmĩte arutwo aitũ magacĩre mũno. Gũkũ NIBS nĩ twĩkĩrĩire mũno ũgacĩrithia wa mĩtugo mĩega kũhĩtũkĩra department ya counseling. NIBS nĩ brand ĩtĩkĩte mũno nĩ employers tondũ graduates aitũ marĩ na ũhĩgĩrĩru mũnene wa maũndũ guoka nĩ technology. June intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Tũcerere campus citũ, namba ya thimũ nĩ 0721 107701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills, and competence. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 17. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ ĩkũmenyithia ene mburoti arĩa matarĩhĩte marĩhi ma tĩri na ng'ũndũ nĩ maraheo 100% waiver ya ndoco cia magoti marĩa matarĩhĩte o nginya tarĩki 30 mweri wa gatandatũ mwaka ũyũ tũrĩ. Nĩgetha kũrekerwo ndoco ĩno, ene mburoti no nginya marĩhe marĩhi ma ng'ũndũ na tĩri o ta ũrĩa mendekithĩtio nĩ watho. Nĩgetha ũrĩhe, cera wabici ya sub county yaku nĩgetha ũheo bili ya mburoti. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank kana kũgerera county government paybill nĩyo 416 2022. Igũkenete ũgĩthikĩrĩria wĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ, ũkĩrĩa kana ũkĩnyua hurũkĩte. Yes, mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ twacokereria kũu marauga atĩa? Gũkũ kũrĩa mwena wa Facebook ya Kameme FM official kwĩna mũndũ ũgwĩtwo Jane Shalili. Na ũtanamba gũthoma kũu rĩ, nĩ ngũkwĩrĩte ũgũthũke harĩa ha star 710 hash. Na rĩu twĩna mũhotani, he mũndũ wanengererio kĩgĩna kĩnjathanage nake ũgĩthomaga kũu. Na haha he mũndũ watũcerera. Aya nĩ arĩa mandiraga na maũndũ ma matangatho, ngĩenda kwanĩrĩra biacara, ũka ũgeithanie, kwanyu ũka ũgeithanie. Nĩ arega. Mũnengere microphone kamwana, gatuo nĩ akĩrega. Ũgaturĩtwa. Aramĩũrĩra. Gatuone kana nĩ akũrĩra. Warĩria haha kana tuge mũrĩ kũna thimũ, geithanie kwanyu, geithanie kwanyu, geithanie kwanyu. Uga rĩtwa. Nduge rĩtwa. Yarega. Etagwo Muthoni Kija. Ndoe Gĩkoyo mũno nĩkĩo aretigĩra. Aya, Stacy atĩ igoro nau nau mwena ũcio. Ũngĩethanaga na mũhotani. Wĩ off mic, ĩno ĩngĩ. Oh, ĩno. Ĩyo ya good. Oh, Jose wa Club B2 kũrĩa mwena wa Limuru rĩ, auga ndĩmũgeithie mũno Stacy akĩroraga hau ũguo thĩinĩ wa Facebook. I hope uko sawa sasa. Kabisa. Jane Shi arauga atĩrĩrĩ, ũmũthakĩre Annie by Sammy Kinuthia. All right. Etagwo Sam. Sam Kinuthia. We nĩwe wandĩka Sammy. We wagĩrĩirwo korwo ũĩ nĩ Sam. Akona erada, karada. Ti Niĩ Sammy. ndĩragĩthoma Sifula. mawoni ma Kenya ndahĩtĩria kũ. Atĩ mawoni. Ehe. Aya, nũ ũngĩ? Aya, kamwana wa Ũngĩethanaga na Jane, tũrenda rwĩmbo mũhotani. rwa Paul wa Jane wĩtagwo mũcakwe wa Mũcakwe ĩ ena rwĩmbo rũrũ Paul wa Jane ena rwĩmbo rũrũ rwĩtwo Mũcakwe. Mũthoni Mũcakwe. Ĩ koguo nĩ tũkũrũceke. No tũmwĩte tũmũhonji tũmũrie taito ĩyo nĩ atĩa. Ĩ nĩ tũkamũria. O Mũcakwe. Ĩ ena rwĩmbo rũrũ rwĩtwo Mũthoni Mũcakwe reke ngwĩre. Ngũkwĩrĩte nĩ ngũkorwo ngĩethana na mũhotani eretwo Rael wa Rũgũrũ Karũirũ. Rael. Yes. Hello, kwerwo atĩa? Kwega biũ. Niĩ njĩtagwo Mr P kana Paul Producer, ndakũhũrĩra kuma gwa Kameme. Hey, Mr. P. Mambo. Poa sana. Ehe. Ngai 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 ndaigua rũgambi rĩu ndamenya rĩu nĩ kwĩiga gũkũ gwakwa. Ĩĩ. Rĩu niĩ ndĩna gũkũ mwena handũ hetagwo Longonot na gũkũ Naivasha. Longonot Naivasha. Kũu mwatũkĩria kĩ? Yeah. Kũu mwatũkĩria kĩ? Ah, gũkũ to riũa. Ehe. Ĩĩ. Rĩu nani ndakũhũrĩra kuma gwa Kameme tondũ nderwo we nĩwagũthũka harĩa ha star 710. Yeah, exactly. Star 710 hash kana star 710 hash. Ehe. We, reke ngwĩre nyambie nda select box number 2 ĩ. Ehe. Ĩ, ndikiugire number 2 nĩyo my lucky box. Yakorwo na kĩ? Yamba yangũtha 900. Haiya, ĩyo kiuma na mũnyaka. Ehe. Ah, ndauga icio anga nĩ ciahe mwĩhoko kidogo. Ndacoka ho. Ehe. Rĩu ndanjia number 1. Ehe. Ndekĩra box number 1 yahe 500. 500, ehe. Ai, ndona gũkũ kũndũ ti kũũru we. Ĩĩ. Rĩu rĩa mũico hĩndĩ ndĩrathiĩ kũ give up ndona, ah, reke njĩkĩre box ĩrĩa ya mũico biũ, box number 6. Box number 6 nĩkĩ kiuma thĩiniĩ? 125,000, Ngai mwathani. 125K. Congratulations. 125,000. Congratulations na mbeca icio igĩgũteithia na ituĩke kĩrathimo harĩ we. Nĩ ikũndeithia handũ hanene ma Ngai ma. Ikũndeithia. Asante sana na ũtũgeithanĩrie mwena wa Naivasha, eh? Ah, onayo geithie kamwana kamwana mũno mũno na Jane. Mũratũtwarithia wega mũno kamwana wa Jane. Santa. Asanta. Sawa. Thank you so much. Na nĩwakĩigua no kaũndũ kahũthũ kũguthũka harĩ ha star 710 hash ũgacagũra ka box kamwe na nĩko kena mũnyaka waku. Ehe. Rĩu ĩ, on behalf of me and 99 others. Yes. Tũroria tũthakĩrwo Uzambi. Uzambi shibura. Iyo. Ah, sawa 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 sawa. Hello Kameme. Paulo. Yes. Ũhoro. Mwega mũno. Tukĩgeithia kamwana na andũ acio angĩ me kũu. Ndaithĩka sana. Njathi wa iria. Ĩĩ, korwo ta njathi. Gũtirĩ na ũru. Aria na ithuĩ. Ndĩrenda rwa kairĩtu wake rũtara. Okay, okay. Rũrĩkũ? Ndiraririkana ũrĩa rwĩtagwo. Aya, nĩ rũroka. Hello Kameme. Hello Kameme. Ndũmaririkanagie namba Stacy. Hello Kameme. Hello Kameme. Hello. Hello. Ũhoro? Gũtirĩ na ũru. Ndĩrarĩ na ũ? Ciĩtagwo Dani wa Nyamekwa haraka. We? Dani wa Nyamekwa haraka. Ũkwenda rwĩmbo rũrĩkũ? Wa Kisija. Kissinger. Asanta. Hello Kameme. Hello. Hello Kameme. Era Wangari. Chairman ngura wa Thika. Ũyũ niĩ. Thika gwĩ thayũ. Thika gwĩ thayũ gũkũ twa biacara. Atĩ rwĩmbo ũkwenda tũthake rũrĩkũ? Ngwenda rĩrĩ. Eh. Mwendo wa Lucy. Mwendo wa Lucy. Eh. Okay. Asanta. Hello Kameme. Hello. Yes. Hello Kameme. Hello Kameme. Eh, mũrĩega inyuothe? Ĩĩ tũrĩega. Mũno mũno. Ona ndĩ mwega ĩ. Mũndũ nũ? Nĩ njega njega kuma Kabatini Center. Njega njega ũkwenda rwĩmbo rũrĩkũ? Ndĩrenda rwa Peter Kĩgia. Rũrĩkũ? Ekũhikia kairĩtu karĩa kanini. Aya, asanta. Hello Kameme. Hello. Yes. Kwana ta baba itũ. Gũtirĩ na kaũru. Ĩyo kata kĩrĩthĩ ya ngoma ĩrĩ haha mũciĩ mũnene wa ngoma rĩra. Mathĩra kwerwo atĩa? Gũkũ kwagĩrĩte kwagĩra mũnene wakwa ĩ. Ĩĩ. Toka mbembe gũkũ tũgekĩra boci mũnditũ. Kabisa. Na twaigua mũkĩrĩa rwĩmbo wega biũ. Rwĩmbo ũkwenda rũrĩkũ? Niĩ rwĩmbo rũrĩa ngwenda rĩ. Ĩĩ. Niĩ kana nĩmakũhota gũthaka rũu rwĩtagwo mimi ni mzabibu baba ni mkulima. Kabisa. Rwĩmbo rũu rĩ. Ĩĩ. Tũiguĩra mwechua mũrata wakwa gwĩtwo Coro warĩ harĩa Kĩambariga ĩ. Asante. Hello Kameme. Hello Kameme. Hello. Nĩ Jack wa Kinyozi kuma Sagana. Aha, ũkwenda rwĩmbo rũrĩkũ? Rwĩmbo rwa mũrĩmi wa Kahabu twana twakwa. Ah, thank you. Asante. Hello Kameme. Hello Kameme. Ĩ niĩ ũyũ haha njũkire. Ũcio. Nĩ wĩtemanirie. Niĩ nĩ ndoka na ngetwo kĩa inde gũkũ mwena wa Mairu ithathatũ Bahati Nakuru County. Ĩĩ. Gũkũ twagĩrĩte tũkarora hamwe wa mbere nyambe ndĩmwĩre show nĩ njega biũ. Asanta. Na niĩ rwĩmbo rũrĩa ingĩenda mũthakĩre rĩ. Ĩĩ. Nona rũrũ rwa mũndũ gwĩtwo mwana wa Jane. Furora. Ĩĩ. Rĩu ngwĩciria nĩ rũkũrĩa wega mũno andũ aitũ. Nĩ rĩu sasa. Na gũkũ mwena wa Mairu ithathatũ gũkũ ngwĩraga tũtithengaga mũtambo-inĩ wa Kameme ũyũ nĩ kĩaia-inĩ ihinda rĩega andũ aitũ. Asanta. Hello Kameme. Hello. Hello Kameme. Ĩ hello Kameme. Mũndũ nũ? Nĩ Kamau wa Bethi. Ehe. Ngwendaga mũthakĩre rwĩmbo rwa kamwana wa Jane rwa riboti. Riboti. Ĩ na ũmũgeithie mũno. Aithĩka sana. Amwĩra Stacy wa digital. Asante. Ndageithĩka. Hello. Hello. Ndaria na ũ? Na kagotho wa Wanjirũ ndĩ haha kĩrathimo mbucĩrĩ gĩkambura. Na mũrendia nyama? No ndĩrendia nyama Paũlũ. Ehe. Ndũkĩngeithĩria kamwana wa Jane na andũ acio angĩ othe. Twaithĩka sana. Niĩ ndirĩ na ũru ĩ. Ĩĩ. Ngwenda rwĩmbo rwĩtagwo Mũgekenyi. Mũgekenyi. Ĩĩ rũhũrwo na Wanumani ndĩrũigue wega rũrĩa rwa Timo na Mbura. Na nĩngũigua niĩ ndakena mũno Paũlũ. Asanta. Hello Kameme. Hello Kameme. Yes. Ũraria na mũndũ ũgwĩtwo Njogu kuma gũkũ mwena wa Mũrang'a Jua Kariĩ. Ĩĩ. Ĩĩ ndahoya ũhũre rwĩmbo rũmwe rwa mũndũ ũgwĩtwo wa Kĩoi Junior. Ehe. Ĩĩ tũthikĩrĩrie na macambĩki makwa mũndũ ũmwe ũgwĩtwo Samai. Ĩĩ. Na Wazira. Kabisa. Asante. Hello Kameme. Hi Paris. Hello Kameme. Eh kwarwo atĩa? Kwega mũno. Oka gũkũ mũciĩ wa Thika rĩ. Ĩĩ. Tũgĩkora mũndũ wĩtagwo Ndũng'wa Nyambura original. Kwĩrwo atĩ my brother. Ndeithĩria Paũlũ hau mũno. Ndageithĩka. Niĩ rwĩmbo rũrĩa ingĩenda rĩ. Yes. Rwa George wa Njaro mũhiki wa Mũrũka. Ĩĩ. Tũigue na rĩrĩ. Yes. Tũigue na Ngura wa Thika na Madam CEO Jacinta Kĩmuma na MC wa kũrĩa gwitũ Kahumbu wĩtagwo Chasman Isaac Njoroge. Asanta. Hello Kameme. Gũtirĩ na Kwega kaũru. mũno. Yeah. Eh, geria newe ĩngĩ. Hello Kameme. Hello Kameme. Na ihenya na ihenya. Hello Kameme. Paũlũ. Yes. Kĩrĩa kuma Kawaida Njerũ. Ĩĩ. Rwĩmbo rwa Ndemethio wĩtagwo atĩrĩrĩ. Ehe. Nyina ti mbathi mwanake ũthiage gũkuĩte. Ĩĩ. Tũigue na Waithaka Ciamani. Asante. Na rĩrĩa riehara mũkũngi. Kabisa. Hello Kameme. Hello. Hello Kameme. Yeah. Kwerwo atia? Ni kabisa. Aya. Gĩthondekere thĩna. Wimbo ni moja ya kanuthu ya Machete. Ati wimbo moja ya nani? Kanuthu ile ya Machete. Oh, kanuthu ya Machete. Tunaongea na nani? Muriungi. Muriungi kutoka wapi? Meru. Ah, tũgeithanirie Meru. Haro Kameme. Halo Kameme. Yes. O Gerard kuma Sagana. Gerard kuma Sagana mwatũkĩria kĩ? Gũkũ no kaheho na kariũa. Ehe. Ĩni. Rwĩmbo? Rwĩmbo tũgwĩthi amba ũnjĩrĩra rĩrĩ. Eh. John wa Supaduka na mũrĩithi wa hardware rĩ. Rĩu we no wakinyia ndũmĩrĩri. Hello Kameme. Hello Kameme. Yes. Nĩ Daniel ndĩ ndagurĩti gũkũ mwĩtithia. Ehe. Rwĩmbo nĩ rwa Ndemethio maendia ndukũ. Ehe. Na ngeithĩrio Alex Kathoki wa kũrĩa Kambiti wa kwa Mwema. Asante nĩ ciakinya. Hello Kameme. Hello. Hello Kameme. Twaria nau. Nĩ Kĩmaro. Rwĩmbo nĩ mũverify wa James. Sawa. Hello Kameme. Hello. Mũndũ nũ? Nĩ Ngũgĩ wa Kuria Thogoto. Aha, ũkwenda rwĩmbo rũrĩkũ? Gwĩtagwo na gĩthũngũ Scotland. Scotland. Nyama ya ngui ya gacathi. Nyama ya ngui. Haya, nyama ya ngui nĩ rũgũka. Hello Kameme. Hello. Yes. Hello Mr. P. Yay. Ah, ngendwo Jimmy Paul kana DJ Niki. DJ Niki. Kuma kwa Rup J Entertainment. Aha. Ũngĩona karwĩmbo gaka ka mũndũ ũgwĩtwo CDM rĩ. Ndereba wa mũnene rĩ. Ehe. No ũthakĩre hau. Asante. Hello Kameme. Hello Kameme. Yes. Kuna arabu pesa tuma tena rĩ. Ndĩrenda rũrũ rwa rĩrĩ. Aha. Yoria tũmarinda. Tũmarinda. Mũtũrĩre ndakũiyũrĩrio. Asante. Hello Kameme. Hello Kameme, ngetwo Jackie ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jackie ndĩ haha High Ĩĩ. Mũthakĩre wega wa mũndũ rwa John Ndemethio. Okay. Thank you. Asante ya mwisho. Hello Kameme. Hello. Yes. Hello Stacy. Stacy nĩ ũrageithio. Yes. Stacy kwĩna atĩa? Gũtirĩ na ũru. Nĩ njathi wa ijathi gũkũgeithĩtie. No nginya ngĩgeithirie. Twacirĩkĩria hau. Matikamake nĩ ũrĩa tũramatwarithia ihenya ihenya. Ĩĩ nayo nayo. Nĩ tondũ nĩ aingĩ. Na ndakwĩra nyĩmbo nacio nĩ nyingĩ. Iria tũgũthaka iria tũkũhota iria cikũremerera rĩ. Koguo ĩ nĩgetha tũcigayanie rĩ tũhutĩtie ibungo na kĩgorasi ibungo na korasi nĩgetha magĩkinyĩrĩrwo nĩ ũhoro ũcio maigue nao nĩ twamaojumuisha hau ũguo. Ĩĩ mũndũ auga atĩ Ngai akwa maguta kuma Kabati Ruta village. Mũndũ ũgwĩtwo PK wa Mso ciake nĩ gũthometwo Joramu wa Gĩkomba Jesse salimia Jesse othe anduthi ya Kayole Junction andũ nĩ aingĩ mũno. Na by the way ũmũthĩ ũraina kũ? Ũmũthĩ rĩ ũmũthĩ ndĩrenda gũthiĩ harĩa ũguo ha Transport Music Hub. Hau nĩho tũrathiĩ gwĩka maũndũ 1 2. Anjĩrire kũu nĩ mũbundithanagia. Kũu nĩ tũbundithanagia tũgabundithania music, drum set, keyboard, vocals, guitar na ũngĩenda gũthomithio indo icio ciothe hũra thimũ ĩno 0705 015647 hau nĩho ngũthiĩ. Nĩ wateng'eria. Reke ndĩmũcokerere kahora andũ arĩa mũkoretwo mũkĩnjũria tũgũthomera kũ. Namba. Namba ya thimũ nĩyo ĩno. Haya 0705 0705 015 015 647 647 warie nao nĩ ũkwaria na Shirokana. Shirokana mũndũ ũcio wake nĩ nĩ kamwana kabisa. Nake kamwana rĩ ũngĩenda kũmũhe wĩra tondũ mawĩra no ndĩragĩthiĩ ũthoni no ndĩrathiĩ kũndũ guothe kwĩna igongona ũngĩenda kũhe wĩra namba yakwa ya thimũ nayo nĩ 0790 073 956 na namba ĩyo njugaga nĩ ya wĩra hamu verified to mũrakĩmenya nĩ ndĩrainire ti maũndũ maingĩ ĩĩ na wahũra gĩthaa gĩtarĩ kĩa wĩra ndĩngĩoywo. Asante gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ tũgũcokereria na request yaku. Thengio mũno nĩ kũhũrĩra reke ngũhe kiugo ũtũre ũrĩrĩire ta kothi ndũkanahande mĩigua gacĩra ga gũthiĩ kwene tondũ mũthenya ũmwe ciana ciaku no ciũrũre cigere gacĩra kau citarĩ iratũ cithecangwe nĩ mĩigua ĩyo handa mahũa kana ũhande macungwa cingĩkagera ho citue ikĩrĩaga endera andũ arĩa angĩ maũndũ mega. Kupata maodo mega kama sikiza tune yako, dial star 860 star 389 hash. O muthenya wa Sunday, Kameme kayo. Kameme Classifieds. Kuihuragira itaha rĩa muoyo. Kentank nĩ itangi rĩtambũrĩkanĩte bũrũri mũgima ta itangi namba ĩmwe. Itangi rĩa Kentank nĩ rĩa gĩkĩro kĩa igũrũ na rĩthondeketwo na full grade virgin material magĩtũmĩra tekinoronjĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra itangi rĩaku rĩa Kentank no rĩikare makĩria ma mĩaka 30. Gũra itangi rĩa Kentank ũmũthĩ kuma hardware o yothe hakuhĩ nawe kana ũgũre online kũhĩtũkĩra www.containers.co.ke. Ũhoro makĩria hũra 0730 832 000. Kameme Classifieds. Ũngĩenda kwambatĩra wonjoria-inĩ, wĩgiritanie na Kameme kayũ ka mũingĩ. Thimũ citũ nĩ 020 312 110 kana 0707 6709 77. Kameme kayo ka mũingĩ. Kameme. Tũkĩgacĩrithia ndũgũ itũ ona mũno makĩria, na rĩu no twamũkĩre wega all Kalau. Kameme. 99.9 FM. Mũtambo ũkĩmenyithio nĩ thirikari ya Kiambu County nĩguo gũkinyanĩria wagĩrĩru na ũthii wa na mbere. Thirikari ya Kiambu County ĩtongoretio nĩ His Excellency Governor Dr. Kimani Wamatangi nĩ kũmenyithia mũingĩ atĩ marĩhi ma parking, ithĩnjĩro, cess, kwarĩ na thoko rĩu nĩ kũhĩtũkĩra USSD code, nĩyo star 476 hash, ũrũmĩrĩra makinya. Marĩhi macio mangĩ mothe nĩ kũhĩtũkĩra paybill 4162022, nayo bengi nĩ Cooperative Bank, account 0110 371 5435 001. Asante mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ, na ngakũmenyithia ithaa rĩrĩ kĩinĩkĩrĩra he mũndũ ũkũinũka na ciringi 300,000 kana 200,000. Kwahota gũkorwo hihi nĩwe gũthũka harĩ ha star 710 ũcagũre ka box kamwe ũkorwo wĩ mbeca-inĩ. Kamwana leta kitu. Inawe mwendo harusi andu makwendete, ũgĩthiĩ na njĩra ruci mendago makuone. Inawe mwendo harusi andu makwendete, ũgĩthiĩ na njĩra ruci mendago makuone. Imagego na maitho maku no ta njata ũtukũ, naguo ũthiũ waku ekaga ta ime rĩa rũcinĩ. Imagego na maitho maku no ta njata ũtukũ, naguo ũthiũ waku ekaga ta ime rĩa rũcinĩ. Rĩu sasa Iwarĩkia kũmuona Lucy wona wainũka, imeciria na iroto ciake itingĩreka ũkome. Iwarĩkia kũmuona Lucy wona wainũka, meciria na iroto ciake itingĩreka ũkome. Ikamwana wa Jenili iriũthũ na mũndũ, reke ndĩmwĩre No mũnjigĩrĩri wa kĩgenyo ĩka mwana wa Jenini ĩndirĩ ũthũ na mũndũ ĩrekei ndĩmwĩre no mũnjigĩrĩri wa kĩgenyo. Wenda kũmuonia enda witũ wakwa na merithitanũkaĩ anyonaga ngoro ĩkainaina na niĩ ndamuonaga gonanda anyonaga ngoro ĩkainaina niĩ ndamuonaga gonanda. Mũthenya wa Juma nĩndecire kũmũhikia ĩ ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na ciari ndĩmũtware gwitũ gĩcagi ngamuonanie na Jeni. Ũrĩ mũthenya wa kiumia ici nĩakinyire aigaga ngwenda rũracio ĩkana ngue mwana aigaga ngwenda rũracio ĩkana ngue mwana. Mwana witũ ndiarĩ kĩndũ tigano rwathi wateta ĩ oigaga tigai mũirĩtu kamwana kano kanini oigaga tigai mũirĩtu kamwana gaitũ no karaina. Na mũingĩ nĩ andũ arĩa mataũthagĩra karaikũ ĩ nako ndĩkĩũmbie na nĩngũthiĩ gũkoma ĩno ĩ nakĩo ndĩkĩũmbie na nĩngũthiĩ gũkoma. Mũingĩ nĩ andũ arĩa mataũthagĩra kĩraikũ ĩ nakĩo ndĩkĩũmbie na nĩngũthiĩ gũkoma ĩno ĩ nakĩo ndĩkĩũmbie na nĩngũthiĩ gũkoma. Oh yes, mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Thengiũ mũno mũndũ ũgwĩtwo James Kanyori kanjĩra wĩ mĩtambo-inĩ mũno, mũndũ ũgwĩtwo George wa Kabona we nĩ ndakuona hamwe na MC Gĩthombothi, asante sana. Samuel Muraya na mũndũ ũgwĩtwo Edward Scrap Mwiki, asante sana. Na ũririkane kũguthũka harĩa star 710 hash tũkĩinĩkĩrĩria ithaa otokorwo we no kwĩnũka na kĩondo kĩihũire mbeca. Wakeraga oi ũrĩa ũkendete ndiwendaga gũgathũkĩria maica wakeraga oi ũrĩa ũkendete ndiwendaga gũgathũkĩria maica. Oi no ateire njeri gaitũ, njeri gaitũ norĩa wakagũrũkĩtie. Ithe gakurumĩtie ũgĩ ũgathũkĩrie gĩthomo coke ũgacarĩ ũgatwaraga ũi kanivo disco ũgakera kanyue amarura tĩti njoi ũgatwaraga ũi kanivo disco ũgakera kanyue amarura tĩti njoi ithe gakurumĩtie ũgĩ ũgathũkĩrie gĩthomo coke ũgacarĩ. Njeri gaitũ norĩa wakagũrũkĩtie wakeraga ũi ũrĩa ũkendete kĩwendaga agũgathũkĩria maica wakeraga ũi ũrĩa ũkendete kĩwendaga agũgathũkĩria maica cunga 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 toti mĩtugo yao ĩnayo ti ya mũthuri. Itũthũngũthe Nataniariva itũthũngũthe Nataniariva itũthũngũthe Na rĩu sasa itũthũngũthe Na rĩu sasa Taniariva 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 maridadi maridadi. Mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ agetwo kamwana wa Jane na ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na ũririkane harĩ ha star 710 hash ena mbeca ciaku guthũka ho twahota kũinĩkĩrĩria ithaa wĩna mbeca ketwambe tũikĩrie kidogo tũrĩhe bill 1 2 tũcoke tũcokererie gũkũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ. O muthenya wa Nibs Technical College. NIBS nĩ brand ĩtĩkĩte mũno tondũ wa wĩrutĩri witũ harĩ gũthomithia gĩthomo kĩgacĩru. Wĩrutĩri witũ harĩ guidance and counseling nĩ mũrũmu. Gũkũ NIBS Technical College ũrĩ na mweke kũjoin June intake gũthoma kothi ta Business Management and Administration, Human Resource Management, Supply Chain Management, Computerized Secretarial na Shipping and Logistics. Tũcerere campus citũ Nairobi campus, Agro House, Moi Avenue, hakuhĩ na Railway Station roundabout, Thika Road campus, Ruiru Kibo, ona kana Ogata Rogai campus. Namba ya thimũ nĩ 0721 107 701 kana 0722 547 746. NIBS Technical College, developing character, skills and competence. Haya! Tukinyerere makinya ohorewe kameme kayo kamuinge tutira kurekia ohorewe kameme kayo kamuinge kameme kameme. Asante sana mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ. Welcome back. Nigetwo Mr. P. Getwo Wangari wa Macharia. Na mwena ũrĩa ũngĩ twĩna rĩu sasa. Mwana wa Yen. Rwĩmbo rũrũ rũretwo Waigumo rĩ rwĩtĩtio na rwĩtĩtio reke tũrũine kamwana wa Yen. Kũrĩa rĩrĩa twarĩ kũrĩa Machakos rĩ, ũthirĩkie Kioko, kũrĩa twarĩ kũrĩa gwa Kioko rĩ, nĩguo ndaigua magĩta kamwana wa Yen karibu sana. Oye, aya, ah, na ũkĩririkane kũguthuka harĩ ha star 710 na ngwĩrire we ũtaracokerio message guthuka harĩ ha star 100 star 5 star 2 star 5 star 1 hash we ũrathiĩ harĩ ha star 710 hash ũkaga gũcokerio message yaku thiĩ harĩ hihinya star 100 star 5 star 2 star 5 star 1 hash star 100 star 5 star 2 star 5 star 1 hash star 100 star 5 star 2 star 5 star 1 hash Waigumo. Marũa makuo igumo ndĩtĩra manyitire ndũmĩrĩri yakĩa ndĩraiga ngũcokerie macokio makuo igumo na njĩra ya kameme tondũ ndĩkĩrĩ thiri egũkinya nĩ gĩkuũ ĩ ũcio nĩ ũndũ wa mũingĩ tondũ ndĩkĩrĩ thiri egũkinya nĩ gĩkuũ ĩ ũcio nĩ ũndũ wa mũingĩ. Wambere ũranjĩrĩte atĩ nĩ ũkũnyua ndawa ĩ ambĩa ume thĩna tondũ aciari aku igumo macirĩte makoiga ĩ atĩ ndingĩkũhikia atĩ tondũ nyinaga nyĩmbo cia gwa citani ĩ na inyuĩ mũrĩ ahonoki atĩ tondũ nyinaga nyĩmbo cia gwa citani ĩ na inyuĩ mũrĩ ahonoki. Ndũkaite. Na inyuĩ aciari a Waigumo ĩ kũria kamũthomaga ĩ Baibũ mũinamanĩtie kaĩ mũtaiguaga ĩ gũtigithania metaine no ta kũraga mũndũ Waigumo kwandĩkorio yathũra mwanĩrĩri ĩ kau nĩ gagwĩtema Waigumo kwandĩkorio yathũra mwanĩrĩri ĩ kau nĩ gagwĩtema. Waigumo nokonete na ndiga gũtirika ĩ ona aciari mamena kũhoya Ngai mũno ĩ akũhorerie ngoro ĩ akuũywo ta nyama okorwo we ũrĩ wakwa gũtirĩ mũndũ wa thĩ ũngĩgiria tũhikanie okorwo we ũrĩ wakwa gũtirĩ mũndũ wa thĩ ũngĩgiria tũhikanie. Ndũkaite. Wakerĩ ũranjĩrĩte nĩwetheirwo mũthuri ĩ mwanake wa mũndũ no hiki ũkaharĩrio ĩ Dithemba 14 ĩ nĩndeto ũrakunyĩirwo aboike ngonage andũ a kũnyua ndawa ĩ mũnyendi ũkwe ũnjũre aboike ngonage andũ a kũnyua ndawa ĩ mũnyendi ũkwe ũnjũre. Ndũkaite. Rĩu sasa Ĩno nĩ request ya Verified. Mũndũ aheagwo mũcara nĩ wĩra ũrĩa arutĩte ndũngĩthiĩ kũgetha kũrĩa wũi ũtahanĩte ona gũtuĩka thikũ ici tũrĩa nĩmenĩtwo tũingĩ kĩo gĩkĩ nguĩte nĩke mwendwa ndingĩ nĩ ũngĩ kĩo gĩkĩ nguĩte nĩke mwendwa ndingĩ nĩ ũngĩ. Mama. Mbera ngũcokeria ngatho nĩ kũnjarĩra twana gwĩtĩkĩra gũtuĩka nyina wa mami na baba ũguo nĩtũmaga ndĩigue nĩ mũndũ gũkũ thĩ no ngenaga tondũ nĩ watũmire nĩngetwo baba nĩngenaga tondũ nĩ watũmire nĩngetwo baba. Nyũkwa na thoguo nĩ maũikaragia thĩ magũtarĩria mĩtugo na ũndũire wa ndĩra ũkindĩre kuo atumia ũkoragwo wĩ namba magwĩtaga madamu itũra na ti a kĩnyũrũri magwĩtaga madamu itũra na ti a kĩnyũrũri. Othe mũnyendi magĩkĩhana tawe gĩkĩigua ona mwagũthĩtwo rũĩ nĩ mũthuri aburũci kũrĩ mũthuri cici nĩ mĩũĩ wega akũanũ handũ mũthuri nĩ tathiĩte kothi akũanũ handũ mũthuri nĩ tathiĩte kothi. Mama mama kwene ndiguaga hĩtĩtie ndiguaga kũrĩa kwene nĩ kũmĩcirio ciaku ũgĩtuka itarĩ ndĩraigua kĩoya kanua gaku na gatakanyitĩra kahorokeire rũtambi na gatakanyitĩra kahorokeire rũtambi. Tukimalizia kairĩtu na getagwo Burora kena tũhikanie kanjĩraga wanje nĩ ngoja kangũthĩte mũci ndiahota kũmuvu na ndingĩahotire kwaria nongĩ nĩ thoni kũndĩa na ndingĩahotire kwaria nongĩ nĩ thoni kũndĩa. Niĩ tũra kĩrathi njoke nduĩke wa mũtirũ gĩkĩ no nginya ĩtũke kaba mwarimũ arĩho kai mwene wendo na gwagĩkĩtũkiria ndikae kũririma baba witũ na nĩ wandu ndikae kũririma baba witũ na nĩ wandu. Rwĩmbo nyinĩte tũingĩ ngĩmwĩra ũrĩa ndanateo na gwĩkanio ma nĩ wendo no mũthĩ ndĩna ũira nĩndĩronire kairĩtu kahoreri na ti gwĩtua mĩtugo yako nĩ mĩega na eno nĩ machua ũkaiara ta ndĩmuonie ona andũ aitũ ndĩmwĩre gaka nĩko kairĩtu karenĩre na kũhikia ũkaiara ta ndĩmuonie ona andũ aitũ ndĩmwĩre atĩ ũyũ nĩwe watuĩka mũberi maitũ wakwa. Ndĩrakitĩte andũ ngacira ndikenda rĩngĩ na ngatĩtwa nĩ ngũtuĩka itimania wendo no rĩrĩa ndonire gaka wendo ũracokire wothe ndĩraigua nĩ ngũhorera nĩ ma Ngai ndarĩ tha. Ũkaiara ta ndĩmuonie ona andũ aitũ ndĩmwĩre gaka nĩko kairĩtu karendire na kũhikia ũkaiara ta ndĩmuonie ona andũ aitũ ndĩmwĩre atĩ ũyũ nĩwe watuĩka mũberi maitũ wakwa. Wangari mathaa matwĩkania atĩa ta njĩra Stacy. Haya, twĩre ũrathiĩ mathaa macio no mathira. Mathira. Kereke tũkiuge ũhoro nĩ rĩu sasa njĩtagwo kamwana wa Jane na ndĩmwĩre atĩ nĩ ciarahũka. Nĩ ciragĩũka rĩrĩa tũrakĩrĩkia nacio. Na nĩ mwagĩthio nĩ mũndũ gwĩtwo Wakiri wa Home akoragwo harĩ gwo Capri mwena wa Ruiru. Twĩna kĩrugũrio gĩa kũndũ kũu mũthenya wa tarĩki 5 Julai icio nĩ ngamũhe cia kuhĩrĩria kabisa. Na nĩ ũndũ wa gũthomithio 0705015647 mũthiĩ na mbere na kũhũrĩra cirũkana tũkĩgomane kũrĩa mĩtandao-inĩ thiĩ na mbere kũni subscribe YouTube channel yakwa nĩyo Kamwana wa Jane thĩinĩ wa TikTok Kamwana wa Jane thĩinĩ wa Facebook Kamwana wa Jane new page wona twacenjia no ndimwira riu mundu gwitwo Muna Jomo nake arauga hata mimi niko ndani na asanti sana ni ndakena nie ni ndarikia. Asante. We nawe. Na nĩ ndarĩkia na nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria. Warĩkia gwĩka atĩa? Gũthikĩrĩria kamwana. Oh. Arĩa manjerereirie na ithuĩ kuma thaa 4 rĩu nginya thaa 8, nĩ thengiũ. Tũcemanie mũthenya wa Mandi cihanda thaa 4 kũrĩa Kameme TV. Kabisa. Ehe. Onani nĩ ndarĩkia. Oh, kaĩ makĩrĩkia na ihenya atĩa? Ke ndĩkĩmageithĩrie rĩrĩ DJ Elemax kuma gũkũ mwena wa Haraka. We nĩ ũrĩkirie. Rĩu ndũ matakĩrĩkia. Aya. Na niĩ njĩtagwo Stacy wa digital. Nĩ thengiũ mũno nĩ arĩa othe matũtũmĩra messages. Nĩ nyingĩ mũno mũno mũno, kuma thaa 4 nginya rĩu nĩ twarĩkia. Until next time. Kabisa. Niĩ na niĩ njĩtagwo Mr P na ngajo Nganjo cia andũ. Njĩtagwo Mr P na ngatho cia mwanya mũno nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria ona gwĩtwĩrorera kũrĩa gwa Facebook. Asante, asante sana. O nginya tũkonithanio rĩngĩ nĩ Mwathani Ngai wa muoyo akũrathime, no kiumagara ũrĩmie gũkumia kĩu wathiĩ kũmatha ũinũke nakĩo. Amen, amen, amen. Gathuki oka nĩwe wĩna mĩtambo.